Barabara-inĩ nene ya kuma Murang'a gũthiĩ Kĩrĩa-inĩ ndaraca-inĩ ya rũĩ rũrũ rwa Mathioya nĩho mũberethi ũyũ wa gũtwara maĩ wandi-inĩ ya Gaturi ũthũkangĩirio. Matũũra ta Nyakĩhaĩ, Mwĩrua na Kambwe magĩtigwo matarĩ na maĩ kumana na ũici na ũthũkangia ũyũ wa mĩberethi ũrĩa ũtwarĩte kambuni ya Mwasco hathara ya ciringi mirioni ĩmwe. Twarora tũkona atĩ mũndũ ũrĩa ũrathũkirie raini ĩyo ti ũici wa kawaida, ũcio nĩ mũndũ ũrendaga gũthũkia na kũ make sure atĩ andũ a Mwĩrua matinona maĩ. Twatukanĩra hathara ĩno yonekete haha nĩ ta ciringi mirioni ĩmwe, tũtarete tu indo iria ithũkangĩtio na hĩndĩ ĩyo tũtitarĩte hathara ĩrĩa tuonete nĩ ũndũ wa aikari a Mwĩrua na Nyakĩhaĩ kwaga maĩ nao ene gũkorwo matakuona maĩ ũrĩa marathiĩ gwetha maĩ rũĩ. Guo kwarĩte nĩ tũkoretwo na thĩna wa maĩ na njĩra nene mũno makĩria. Koguo hĩndĩ ĩrĩa tũkuona maĩ ta maya atĩ rĩrĩa marakinyĩra andũ nĩ mararengwo matanamakinyĩra, nĩ tũragĩa na issue nene mũno. Nĩ tũrahoya thirikari ĩnyitanĩre gũtũteithĩrĩria mũno kuma gũkũ gwĩ county commissioner tũgerie kũ establish thĩna ũyũ kĩhumo harĩa ũrauma nĩgetha aikari a gũkũ gwitũ magĩe na maĩ, tondũ mũndũ agaturi kana wa mũikari wa gũkũ gwitũ angĩgĩa maĩ nĩ ekũhota kwĩrĩmĩra, andũ aya akũrũ nĩ mekũhota kuona maĩ ma kũnyua. Koguo nĩ thĩna ũratũ affect mũno makĩria gũkũ gwitũ. Ũrũgamĩrĩri wa kambuni ya Mwasco ugĩte kwa ihinda rĩa mĩeri 6 mathiĩte hathara ya ciringi mirioni 6 kumana na ũici na ũthũkangio wa mĩberethi kũndũ gũtiganĩte. Maũndũ maya ma baibũ gũthũkangio nĩ maingĩhĩte, ta harĩ mĩeri 6 mĩhĩtũku nĩ tũkoretwo na kĩci inya ta icio. Ya mbere yarĩ na gũkũ Embassy, nĩ tũkoretwo na ĩngĩ Mũmbi na kũrĩa Kambĩrwa na rĩu ĩno. Na nĩ tũkona nĩ andũ marageria gũtũthũkĩria wĩra, gũtũthũkĩria rĩtwa na gũtũhũrithania na customer aitũ. To kwa kahinda gaka nĩ tũtete material iria ithũkangĩtio nĩ ikinyĩte mirioni 6. Nĩ gĩko gĩkũmithĩtio nĩ atongoria na mũingĩ kuona mũingĩ ũtigĩtwo ũtarĩ na wĩki tiga gũthiĩ njũĩ iria ciĩ kũndũ kũraya. Kũhoya andũ acio maroka gũthũkia gũkũ ũguo kũrutania maĩ twĩkĩrĩirwo nĩ mũhecimiwa haha, no tũkũmithie gĩko kĩa mũthemba ũcio. Tũgakiuga nĩ wega thirikari yũke ĩteithĩrĩrie ĩrĩkie wĩra ũcio, project ĩyo, andũ othe a gũkũ magĩkorwo magĩteithĩka. Gaturi nĩ ĩmwe ya wandi iria ikoragwo igũmĩirwo nĩ wagi wa maĩ matheru ma kũnyua na ma kũrĩma. Koguo thĩna ũrĩa wĩ gũkũ 90% ya andũ ndĩrĩ maĩ, na ti maĩ ma mĩberethi peke yake, ona borehole nĩ ciũmĩte tondũ nĩ kwarĩte mũno. Ona ũngĩrora njũĩ ta haha tũrĩ, rũĩ rũnyihĩtie maĩ, koguo nĩ twĩna thĩna mũingĩ mũno wa maĩ gũkũ gwitũ. Gaturi kana wa mũikari wa gũkũ gwitũ angĩgĩa maĩ nĩ ekũhota kwĩrĩmĩra, andũ aya akũrũ nĩ mekũhota kuona maĩ ma kũnyua. Koguo nĩ thĩna ũratũ affect mũno makĩria gũkũ gwitũ. Rĩu maabitha a borithi morĩtio gwethana na arĩa maratabania ciĩko ici cia wĩkinaĩ. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.